Kũrigania na University ya Kenyatta. Na handũ hau rĩ, nĩ area kana nĩ mũgũnda wa University ya Kenyatta. No harĩ andũ marehirwo ho mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na makĩrĩrwo kũheo cia icio, na makĩrĩrwo kũheo cia icio. Na twarũmĩrĩra mũno rĩ, ona president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ nĩ amerĩire cia icio. Koguo nĩ makũririe itũra rĩu. Itũra rĩu. Nĩguo nĩ kũndũ gũkũrie. Nĩ kũndũ gũkũrie mũno. No nĩ makoragwo na ngucanio na University ya Kenyatta na mararĩ na cira igoti-inĩ. Itua rĩa igoti rĩ, rĩarĩ atĩ maingatwo. Igoti nĩguo rĩoigire. Cira warĩkaga kĩndũ ta mweri mũthiru, ona ndigwĩciria mweri nĩ mũthiru biũ. No mũthenya ũyũ twĩrĩga gũthiĩ na president harĩa Kenyatta, thibitarĩ ĩyo ya Kenyatta, nĩguo gũkwĩraga mũtambo ũrĩa wahingũrirwo hĩndĩ ĩyo, rĩu andũ aitũ matigacoka gũthiĩ India, tondũ ĩtagwo imaging. Nĩ x-ray cia kĩrĩu mũno. Mũthenya ũcio andũ acio nĩ marĩirio nĩ president na makĩmahe mateta mao, na president akiuga nĩ aigua na agĩtũhe wĩra. Ithuĩ ta obici ya president tũcemanĩtie maita matatũ, niĩ ndĩho. Tũgacemania na kanjũ ya Kenyatta University, na tũgacemania na andũ a mĩgũnda na ĩrĩa ĩtagwo Land Commission, na nĩ ũndũ tũrarũmĩrĩra tondũ ithuĩ twendaga kũhingia watho wa president. Rĩu itanya ritũ nĩ andũ acio matikaingatwo, na nĩ tũrageria mũno matikae kũgĩa ningĩ na haro gatagatĩ kao, tondũ rĩu mũndũ agĩthiĩ akegwatĩra harĩa ekwenda. Rĩu mangĩigua nĩ maroka kũheo rĩ, nao no makwanjia Kũrũa. kũnyungurana. He mũndũ wa ruru gĩkũingata ũrĩa ũngĩ gũtindĩko. Rĩu nĩ tũrenda mahorere. Na ndĩmere ta thirikari, thirikari ĩgĩkoya itinga ĩhũre nyũmba cia mũingĩ nĩ hinya mũno, no matũhe mweke tũrũmĩrĩre ũndũ ũcio kahora. PS wa mĩgũnda, mũndũ ũgwĩtwo Mũragũri, mũndũ witũ, na nĩ ũhoro wa arũmĩrĩire mũno. Koguo nĩ ũndũ wĩ mũtaratara-inĩ. Nĩguo. Haya, good. Rĩu rĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ kĩa haha tũrĩ na gĩthurano gĩa 2022. Angĩkorwo ndirahĩtia rĩ, campaign ciagĩrĩirwo gũkorwo harĩa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũguo, no nĩ citigĩkirwo mũno campaign. Ndiũĩ mũroya ũndũ ũyũ atĩa, ta wĩra ũkarutwo rĩ, mwĩ thirikari mũrona atĩa campaign ici irekwo? Thabarĩ thabarĩ thabarĩ, mũingĩ mũingĩ mũingĩ, na kwanja nĩguo kwĩna nginya mũrimũ wa COVID. Ithuĩ mawoni maitũ nĩ atĩ gũtirĩ campaign yagĩrĩire gwĩkwo, na campaign o ũguo woiga, gĩthurano kĩ mũtaratara. Ithuothe nĩ tũĩ gĩthurano gĩekwo mweri 9 wa kanana, mwaka ũroka wa 2022. Na he ihinda rĩrĩa heanwo rĩa campaign, no ngwĩciria atongoria rĩ, nĩ makĩambambirwo nĩ kwenda wĩra ũcio anga mũno, na nĩ marathiũrũrũka na nĩ mareka ũru mũno, tondũ ũngĩrora nginya ciũngano icio, andũ mathiaga kũu matarĩ nginya mask, na kũhatĩkana na gũkorwo marĩ aingĩ, na gũtirĩ kũndũ COVID ĩthiĩte, COVID ĩrĩ ũguo. Koguo ithuĩ ta obici ya president, ũcio ti ũndũ twĩtĩkĩrĩtie, na andũ acio onao nĩ marahĩtĩria mũingĩ, ona mũingĩ naguo no ũrehĩtĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuagwo kuma gwake. Mũregaga kũmahũra tear gas nĩkĩ? Rĩu tear gas ndĩhũranagwo ũguo, tondũ andũ acio ũngĩkora andũ 5,000 rĩ, ũikie mũkebe ũmwe wa tear gas, mahurunjũke ũguo rĩ, kunana kũrĩa mangiunana, ũngĩmongaria na marori ũkĩmatwaraga magekĩrwo cumba magũrũ. Koguo no nginya ũrore. No magĩikara makĩaragĩrio. Magakĩrwo ũguo tiguo kwagĩrĩire. Thank you. Haya, he mũndũ atũma kĩũria haha, Bwana Kĩhara, atĩ bũrũri ũyũ kũrĩ o andũ metagwo IDPs, kũrĩ andũ matarĩ macoka kwao, matũraga o kambĩ na ũtũro wa thĩna na ruo rũingĩ. Niĩ ndarĩ kamĩtĩ ĩrĩa yaheire IDP ũtũũro. Na Kamau, ngwĩre, ithuĩ tuonete maũndũ maritũ mũno. Na tũkona ũmaheni mũingĩ mũno. Maita marĩa twĩrĩtwo IDP nĩ ciathira, gũtirĩ kũndũ matigara. A mũico twĩna PS ũgwĩtwo Karanja wa Kĩbico, twaheirwo rũtha nĩ president tukiuga kana mũndũ eĩkĩrĩte list ĩyo na mahendi kana eĩkĩrĩte atĩa, nĩ tũramahe mbeca tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩte na nĩ twambĩrĩirie kwaga mĩgũnda. Ndũĩ mbere twamagũragĩra mĩgũnda, no gwĩcoka gũkĩanjia ciaca, rĩu makoneka ta kũrĩa mathiĩ megũtũma andũ kura icenjie iria ciĩtagwo demographics, tondũ no atwara andũ 3,000 na MCA athuragwo nĩ andũ 2,000, rĩu andũ icio tie magũthiĩ gũtuĩka ma MCA. Koguo ũkĩanjia ũriga haranio ciarĩ na kũrĩa mwena wa Mau Narok na kũrĩa kũngĩ. Niĩ harĩa njũĩ nĩ atĩ rĩu gũtirĩ IDP matigarĩte, no Kenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ ũikaro, andũ matarĩ ũtũũro, na ũcio mũndũ ũngiuga nĩ IDP ũmũrie arĩ na mũgũnda kũ, onanie mũgũnda wake wa onanie mũgũnda wake. Thank you. Na ngore harĩa hakwa obici, nĩ ngũmũtwara ndĩmũrangĩre acoke mũgũnda wake. Harambee House. Harambee House, third floor. Ndanoka kuo. Ĩni. Kũndũ kũrangĩragwo mũno. Nĩguo kũu. Ndĩrerwo ngũgeithia nĩ ndagĩtarĩ Ngure Maina, physiotherapist wa Nairobi Hospital. Ĩĩ, ndĩmũĩ. Anjĩra we wĩ nĩ wĩ mentor wa andũ aingĩ mũno a kuma Mũrang'a, nĩ ũmentĩte andũ aingĩ mũno. Kwanyu nĩ Mũrang'a? Nĩguo twaimĩte. O nĩkuo moimĩte. Haya, Dr. Ngure Maina nĩ agĩkũgeithia. Atĩrĩrĩ bwana Kĩhara, nĩwe niĩ ndĩrona haha Executive Office of the President, rangi mũtune, ngaririkana nganjia kũyũria ũhoro wa deep state. Nĩ kũrĩ andũ ta acio nĩa? Andũ metagwo atĩa? Atĩ deep state, atĩ nĩo makauga ũrĩa gĩthurano gĩgathiĩ. Na system. Deep state na system rĩ. Rĩu nĩ inyuĩ. Aca, ti ithuĩ. Kĩu nĩ kĩnyararano. Oh, uh-huh. Andũ arĩa matũnyararĩte rĩ, nĩ ũndũ wa itũmi ciao mwanya mwanya rĩ, nĩo moigaga ũhoro wa deep state na system. Thirikari gũtirĩ mũndũ ũtarĩ title, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ obici yake ĩtagwo atĩa. Ta rĩu ũngĩrora kandi ĩyo yakwa wĩ nayo rĩ, yandĩkĩtwo atĩa? Principal Administrative Secretary stroke Assistant Secretary to the Cabinet. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩũka haha rĩ, kandi yake ekuga Cabinet Secretary, ĩrĩa ĩngĩ ekuga kĩ Director of Administration. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩtagwo deep state. No rĩu kwĩ mũndũ nĩgetha eyendithĩrĩrie kũrĩ andũ rĩ, athiaga na kũu akĩarĩria mũingĩ, akamera niĩ mũgathura no kura ciakwa ciahota gũkaiywo nĩ deep state. Deep state ĩkaiya kura ĩku na kwĩ IBC. Na rĩu ngwĩciria no kwĩharĩria rĩrĩ ũkanaregana na maumĩrĩra ma ithurano. Na mũndũ ũcio nĩ mũndũ hihi ũrona ta agacindwo. No ngĩgĩkwĩra nĩ atĩ system ĩkuo. Tondũ system rĩ, system nĩ thirikari na structure yayo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo system. System of government. Na nĩguo ũiguaga ĩno itũ ĩtagwo presidential system, parliamentary system, icio rĩu ĩkuo. Aya, good. No ũkora ũcio atĩ nĩ ithuĩ tũkoiga nũ ũgathurwo rĩ, ithuĩ tũtikoiga, nĩ mũingĩ ũkoiga. Aya, he mũndũ anjĩra ndũkangwete rĩtwa. Lakini nimesikia Kennedy Kihara akisema vile walienda kũrĩa ICD internal kĩrĩa kũrĩa kwa ma container mkiwa na president na mkasaidia hao watu wa biashara wa Nyamakima. Ni kwa nini wabunge wengine huchafua serikali kila wakati kuhusu hiyo mambo? Atĩ ũrĩa thirikari yahũrire biashara cia andũ na ũrĩa mũgĩkũyũ athĩnio kana mũhũri biashara mũgĩkũyũ athĩnio hĩndĩ ya President Uhuru. Na nĩ watwĩra, na nĩ tuonire mbica icio mũthiĩte kũrĩa. Twathire Ũrekereria. weekend ĩmwe maita mana. Ona ũtuĩka he mĩrigo ĩngĩ anga yacinirwo or something. Ndiũĩ ĩyo. Ithuĩ ũrĩa twekire rĩ, twathiĩ na andũ acio a Nyamakima State House. Na president makĩaria nao mũno. Na makĩmũhe mathĩna make. Ngũririkana Kamau president nĩ anjĩrĩte arenda andũ ana marie. No rĩrĩa manjirie kwaria, maririe andũ makĩria ma mĩrongo ĩtatũ. Tondũ rĩu nĩ aiguire marĩ ũndũ maroiga na mena mathĩna maingĩ mũno mangĩatoĩ. No rĩu mũteti wa kuga maheni rĩ, niĩ no ngwĩre kũrĩ andũ atatũ thĩiniĩ wa siasa. He mũndũ wĩtagwo mũthamaki, he mũndũ wĩtagwo mũtongoria, na he mũndũ wĩtagwo mũteti. Mũtongoria na mũthamaki nĩ andũ ngũrani mũno. Ũyũ wĩtagwo mũteti rĩ, nĩ gũteta atetaga. Mũteti ti mũtongoria. Aca, ũcio nĩ mũndũ wa kuga maũndũ matarĩ mũbango na matarĩ mũtaratara. Nĩ monjĩtaga mehemehe. Mehemehe rĩu nĩ twaiguanĩra. Rĩu koguo rĩ, ũngĩthiĩ wĩre andũ acio makoragwo Nyamakĩma president amateithirie rĩ, na president amakorire kũrĩa marĩ na thĩna ICD rĩ, na president amathikĩrĩirie mathaa kuma thaa 8 nginya thaa 11 rĩ, na makĩmũhe mathĩna rĩ, na agĩta thirikari yake yothe kuma KRA nginya ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa Bureau of Standards, KEBS, na andũ metagwo counterfeit, othe akĩmeta na mũtaratara ũgĩthondeka. Rĩu mũteti ũcio ũngĩ rĩ, ũcio nĩ wa maheni na andũ matikamũthikĩrĩria. Aya, thengio. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Dhahabu Lands Limited. Thengio mũno Kamau wa Dhahabu, ararũmĩrĩra ndeto ĩno kiugo gwa kiugo. Aya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrauga atĩa, hi Kamau, njĩtagwo bundi wa Carepin Investment Kutus, gwitũ nĩ Kangai Ward. Niulizie Kennedy Kihara, ama mambo na BBI ilifika mwisho juu bado nasikia wanasiasa wengine wakiuliza wananchi uhoro wa BBI kana bottom up. No tukimuramura magatheti ni tuona mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga angĩkaingĩra gũtuĩka president nĩ agacokia BBI kana nĩ akahingia marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI. Ndiũĩ ũngiuga atĩa? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ BBI ĩthiĩte BBI na ũraihu wayo, Building Bridges Initiative, yes, gwaka ndaraca ya kũnyitithania andũ othe. Rĩu rĩ, ũngĩkiuga nĩ ĩthiĩte andũ matige kũnyitana na maũndũ marĩa matanyagwo kũhingio nĩ BBI, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na kĩhoto kĩnene mũno. Tũkoiga mũndũ ũmwe arũgamĩrĩre andũ maiganaine, mũjumbe ũmwe arũgamĩrĩre andũ maiganaine. We niĩ ndakwĩra thuranagĩra Ruiru, tũgathura Keng'ara tũrĩ andũ 300, 300,000. Nake mũndũ ũngĩ agathurwo kũndũ ndikwenda kũgweta nĩ andũ 20,000. Na makinya kũrĩa nginya makĩhĩtũkia igoti rĩrĩa niĩ ndĩhaga na rĩrĩa we ũrĩhaga, kura yao nĩ iganaine. Watho ũgĩtungwo mbunge, kura yao nĩ rĩu hau rĩ, ũngiuga tũtigeke ũguo twĩke atĩ ũngĩ. Tũgacoka tũkoiga atĩrĩrĩ, mbeca iria irutagwo cia gũthiĩ matũũra-inĩ cirutwo. Ũmũthĩ ũyũ mũgĩkũyũ aroneka ta e mũgayũkanu kana hihi tararigwo nĩ nakũ kwega. Ũrona rũrĩrĩ rwanyu ta rũrorete kũ na ũngĩmatara atĩa tũkĩrĩkia? Niĩ ingiuga rũrĩrĩ rwitũ rũmenye arata waruo. Na tũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, 1960 twarĩ na andũ arĩa marĩ a majimbo na andũ arĩa a bũrũri ũnyitaine. Na ithuĩ twarĩ a bũrũri ũnyitaine tondũ tũrĩ athũkũmĩri na mũgĩkũyũ e kũndũ guothe. Ũngĩthiĩ ituri ciothe cia Kenya nginya Kabenguria nginya na kũrĩa gwĩtagwo Simoni na kũrĩa Lungalunga ũkoragwo Agĩkũyũ ethũkũmĩri, ũgakora mũndũ ena kioski yake. Na ithuĩ tũtiendaga kũheo, twendaga kwĩrutĩra wĩra. No na ithuĩ rĩ, nĩ tũkwendekana tũkorwo na ikunda thĩinĩ wa thirikari. Na ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, hau nĩho tũrorete. Tũkũgucio mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, mũthuri mũtigaire na akome kwega kuraga ũgwĩtwo Njoroge wa Mĩcũkĩ rĩ, atuĩrire ũrĩa ũkwenda gũtonya Gĩkũyũ-inĩ agerere harĩ Uhuru wa Kenyatta. Niĩ ũguo noguo ingĩera andũ aitũ. Mũndũ ũrĩa ũrenda gũtonya Gĩkũyũ-inĩ ũtagerete harĩ Uhuru wa Kenyatta tũmwĩkũe. Tondũ mũthuri ũcio nĩwe ũkoretwo agĩtũtongoria, nĩwe ũkoretwo ta kingi witũ, nĩwe mũthamaki witũ. Na nĩ acokire agĩtuonia mbica njega mũno. Akĩgĩra mũndũ ũrĩa macindanaga, makĩgeithania iria ciĩtagwo ngeithi cia gĩcecenga, na bũrũri ũkĩgĩa thayũ. Obici ya president ithuĩ tũkĩtiga kũgũra tear gas. Ĩĩ tũtikoraga tear gas rĩu ona tũtigĩtie iga. Rĩu tũtirĩ wĩra wayo. Haya, andũ arĩa hau kabere matwĩraga nĩ arata aitũ rĩ, na rĩrĩa twendaga gũcenjia watho wa kũgaya kĩgĩna thĩinĩ wa Senate, nĩ ũkũririkana gwathuranirwo maita 10. Debate ĩyo nĩyo yacokire maita 10. Ĩrehete thĩna. Tondũ kĩ? Tondũ mũgĩkũyũ wa Kiambu nĩ ateithĩkaga, tondũ mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ nĩ ateithĩkaga, tondũ mũgĩkũyũ wa kũrĩa kũngĩ nĩ ateithĩkaga. Nĩkĩo yahũrirwo ũguo na ĩkĩreherwo maũndũ maingĩ mũno. Haya, andũ acio rĩ, Ithuĩ tũrathire harĩa Sagana, tũraria ta nyũmba na tũraiguanĩra, tũrona ĩno nĩ njega. Na no njokerie ma MC aitũ ĩrĩa twetaga Super Tuesday, mahĩtũkirie BBI yothe kuma ituri ciothe cia andũ aitũ nginya tũkĩina biririnda, na nĩ ũrĩa Gĩkũyũ kĩũĩ gũkena, tũkĩigua biũ. Etoo mathũkirie njĩra iria mageririe nĩ tũĩ BBI ĩkĩgwa, na nĩkĩo tũiga BBI twĩ break. Koguo rĩ, rekei twĩke ũguo andũ aitũ. Niĩ ihoya rĩakwa inene mũno nĩ tũkire ki, tũtumie ki, tweterere mũthuri ũcio ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atwĩre niĩ nĩ ndĩraima, na ndoima ndĩrenda kũmũtigĩra ũyũ. Mutha nĩ onanirie Joshua akĩmera niĩ ndikũmũkĩria kũrĩa kweranĩirwo, ndikũmũkĩria Kanani, no nĩ njũĩ Kanani. Na akĩhaica kĩrĩma igũrũ akĩona Kanani. Martin Luther King aoigĩire kũrĩa America, I've been to the mountain top, I've seen the promised land, no ndikũmũtwara tondũ niĩ nĩ ngũkua. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩũragwo. Rĩu rĩ, nake Uhuru wa Kenyatta hau nĩho arĩ, tũkamũnengera rũrĩrĩ, agatumberia rũrĩrĩ, agatwĩkĩra maũndũ macio twagweta haha, agatwakĩra mathukuru, agatwakĩra ndemu, agatwakĩra mabara, agatwakĩra mayunivasĩtĩ, agatwakĩra mathibitarĩ nginya matarĩ maiguĩkana marĩa mena indo icio ciothe. Ũcio nĩwe mũthamaki witũ, na aratwĩra atĩrĩrĩ, gerai gacĩra gaka. Mũndũ ũcio ũngĩ ũroka gũtwĩra kau tiko kega rĩ, nĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩmũtongoretie? Na niĩ ndikwĩrire, he mũthamaki na mũtongoria na mũteti, na mũteti, tũtigathikĩrĩria ateti. Thank you mũno bwana Kĩhara. Ndiũ kana hena ũndũ wa mũico biũ hihi ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya akwa, nĩgetha ngĩkũrekererie ũgĩcoke wĩra kũrĩa Harambee House. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ nao maratwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ tũtikarie ũteti, atĩ ithuĩ tũrĩhagwo mĩcara gwathĩka. Kamau niĩ ndirĩ kana, Endi akona nĩ ritaĩte rĩu na mĩaka makĩria ma 60. Ona rĩu ingĩrĩ kũrĩa gwitũ ngĩrĩithia. No mũthuri ũcio wĩtagwo president agĩkiuga ndũkambe gũthiĩ, amba ũhurũke o gũkũ tũikare nawe, tũkoimania nawe na tũkoimania nawe twaima Kasarani. Aheana kĩndũ cora kĩrĩa aheanaga. Niĩ ona ndigacoka Harambee, no kũinũka ngainũka. He mũndũ wĩtagwo Laswell aigire atĩrĩrĩ, na reke thome na gĩthũngũ. Politics is who gets what, when and how. He who gets what, when, when and how. And how. Kengeri gũtaũra atĩ ũteti nĩ who gets what, no ũkũgĩa na kĩ, ekũgĩa nakĩo na njĩra ĩrĩkũ, na rĩ, na nĩ rĩ. Rĩu ũcio nĩguo ũteti. Ũngĩnjĩra rĩu ndikarĩrie andũ aitũ ndĩmere ĩno nĩyo njĩra rĩ, na mũthenya ũrĩa ndaheirwo degree University wa Nairobi mokire mekĩrĩte nginya marigũ matatũ-inĩ rĩ, na ndekĩrwo thũmbĩ na makĩmenya nĩ ndamenya maũndũ matoĩ rĩ, andũ acio mokaga makahe mathĩna mao ta macio ma andũ a Nyamakĩma rĩ, ngamanyita na moko makwa na magũrũ makwa ngamatwara State House na makaria na mũthamaki rĩ, ũngĩmera matigathikĩrĩrie mathikĩrĩrie ũ. Na njĩra nguhĩ nĩ tũgũtara rũrĩrĩ, nĩ tũgũtara andũ a bũrũri, na mũndũ ũrĩa ũkuona tũtaroiga wega ndakatũgirie tuge ũrĩa tũĩ, nĩ oige ũrĩa oĩ na ithuĩ tuge ũrĩa tũĩ. Ngai nĩwe mũira na mũingĩ kabisa. Thank you mũno bwana Kennedy Kĩhara. Wacoka mĩena ĩyo ngeithĩrie arĩa mũrutaga wĩra nao. Asante sana. Good. Reke ndereti tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atindĩke ithaa rĩa gũtiriha tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no meheme. No meheme.